Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩna mĩhĩtũku, arĩmi a mũcere mwena wa MWEA kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩtangĩka na gũtara hathara nene kumana na ndinoho gũkorwo cikĩananga na gũthũkangia mũcere mĩgũnda-inĩ yao. No rĩu thĩna ũyũ nĩ ũgũkinya mũthia thutha wa thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũheana ndawa iria igũkorwo ikĩhuhĩrĩrio mĩgũnda-inĩ ya mũcere na kũraga ndinoho ici. Magetha ma mũcere makoretwo magĩcoka thĩ kuona rĩrĩa ndinoho ici ciarenga mũmera no kũmaumaga no kaga maciaro na arĩmi magathiĩ na mbere na gũtara hathara. Na ndinoho nĩ itũgiĩte mũno tondũ wahanda mũcere iracoka kuo thutha ikambĩria kũrenga ikĩũrĩaga. Rĩu ningĩ ona ndinoho icio kwanja ina hatari tondũ wakinya kĩnyamũ kĩu iratema mũndũ ũru mũno. Ndawa ĩno ĩrĩa nĩ rita 2,000 ĩtanyĩtwo kũhuhĩrio mũgũnda-inĩ wa mũcere ĩka 8,000 matũra-inĩ 6 nĩmo Tebere, Curukia, Wamumu, MWEA, Thiba na Karaba na kũgirĩrĩria gũtamba kwa ndinoho ici. Milimita 100 rĩ gaka rĩ nĩ mbombo 5. 20 ml ũgekĩra harĩ mbombo ĩno yari 20 cigekĩrwo mbombo ĩmwe yake ya 20. Haya ĩkuma mbombo 5 tondũ nĩ hĩndĩ wahanda na tũrenda ndawa ĩno ĩgathirĩra ĩka-inĩ ĩyo yaku ĩmwe nĩguo ũkahota kũhũra nginya gũkũ mũndinĩ. Ndawa ĩno nĩ tũrĩkĩtie gũthomithio nĩ tũrerirwo kuma ira na nĩ gũtũteithĩrĩria tondũ ona rĩu no twathomithio rĩngĩ atĩ rĩingĩra ũrĩa maĩ tũgerie kũgitĩra na neti na kũrĩa thĩinĩ yahuhĩrwo thutha wa 7 days twahuhĩra rĩu tũcoke tũhuhĩre thikũ ingĩ 7 tũcoke tũhuhĩre thikũ ingĩ 7 nĩ kũ minimize na nĩ kũnina ndinoho. Arĩmi a mũcere makoretwo makĩhũthĩra njĩra cia moko kũraga ndinoho ici ĩndĩ gũtikoretwo na ũgarũrũku o wothe no rĩu ndawa ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩnyita itemi nene harĩ gũciũraga. Kwĩrĩ nyamũ ciĩtagwo efficacy test itestwo kana nĩ ĩraruta wĩra icoke ĩthiĩ stage ciothe tuone nĩ njega nĩguo tũke tũmũrehere. Ndawa ĩno thirikari ĩraimportire kuma nja nĩguo ĩmũrehere. Gavana wa igũrũ augĩte rĩu magetha ma mũcere nĩ megũkorwo makĩongerereka wona ndawa ĩno yarĩkia kũhuhĩrĩrio na kũrĩa ningĩ maheanĩte indo cia kwĩgitĩra kũrĩ arĩmi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia.